Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtangĩka moko-inĩ ma tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩrehe ndawa itakinyanĩire ikĩro na iria nĩ ũgwati kũrĩ arĩmi. Makĩaria hĩndĩ ya mathomo megiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia mĩmera itũũra-inĩ rĩa Ngũka, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi aya nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri mĩhaka-inĩ nĩguo kũhukia kũrehwo kwa ndawa itakinyanĩire ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa ndahũra ndawa ĩyo na kĩhato kana tharĩ-inĩ, ona kana ĩhuhĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa hete wĩra, njokaga kũigua gĩthũri gĩakwa ruo, kũigua kĩũndũ gũkũ ruo, karuo gakauma handũ gagathiĩ handũ, karuo kakauma handũ gagathiĩ, ngabindwo nĩ kũnyua maĩ kana nyue iria. Nĩ tũnyitĩte itemi thĩinĩ wa sector ĩno kũ make sure atĩ mĩaka ĩna yũkĩte, mĩaka ĩno ĩtatũ yũkĩte, nĩ tũkũnyitanĩra na andũ aingĩ tũhote kũhe arĩmi 3.8 million farmers in this country PPE. Tondũ angĩkorwo thirikari nĩ yaheaga andũ mask gũkũ rĩ, arĩmi maraga kũheo PPE nĩkĩ? Ũhũthĩre ciringi mirioni inya mũrĩmi athiĩ agathondekwo mũrimũ wa cancer handũ ũmwethere PPE ya 10,000, 13,000 kana 15,000. Arĩmi aya maugĩte ndawa iria makoretwo makĩenderio nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ na makĩria rĩrĩa marahuhĩrĩria mĩgũnda-inĩ na amwe makanyitwo nĩ mĩrimũ ta ya kansa. Ndĩrakena tondũ aciari aitũ nĩ mathomithio ũmũthĩ. Mimi nilipoteza my mom na arwarire nĩ ũndũ wa cancer. Koguo nĩ njiguaga ĩ hathara, nĩ ndathomire na thĩna mũingĩ college na ona ngĩthomaga ĩ ndĩraugaga atĩrĩrĩ, ta korwo mamu witũ nĩ amenyete ndawa no cimũthũkĩre tondũ nĩ tweyũragia nĩkĩ kĩngĩmũnina ĩ, ona ithuĩ twaugaga no mathĩna ma kĩmũciĩ. Magĩtongoria mathomo maya, rũhonge rũtarĩ rwa thirikari rwa kũhũrana na ndawa itakinyanĩire ikĩro rwa ACPA kũgerera mũikari gĩtĩ Mwangi Macharia maugĩte ndawa imwe ikoretwo ikĩendio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ iregetwo mabũrũri-inĩ marĩa ithondekagĩrwo kumana na ũgwati wacio. Na arĩa mekũhota gũteithĩrĩria PPE cianjie gũthiĩ rĩ ithiĩ, na nĩ campaign tũgũtwara nginya mbunge ya Kenya, tũgũtwara nginya gwĩ cabinet ya Kenya, tũkwandĩka memorandum even to the East African Legislative Assembly na the African Union nĩguo ndawa iria cirendio Kenya cikorwo nĩ ndawa cia gũteithia mũrĩmi thĩinĩ wa ũkũrima wake, no ti kwenderio ndawa iria iroka kũraga mũrĩmi, na mũrĩmi atwĩkĩrĩra irio thumu rĩ, ithuĩ twĩ kũrĩa taũni-inĩ rĩ, tũkarĩa poison. Ihinda rĩu nĩ macakaĩte kwaga mĩbango mĩega ya arĩmi hĩndĩ ĩrĩa marahuhĩrĩria ndawa mĩgũnda-inĩ, kwaga kwĩhumba wega, ĩndĩ ndawa ici nĩ ũgwati kũrĩ mĩĩrĩ yao, o ũndũ ũmwe na gũteo kwa mĩkebe ya ndawa njũĩ-inĩ. Ũhũthagĩra gatawa ga ciringi 200 kũrora mũcere waku ũkarwara ũgakua. Mwarwara andũ atano nyũmba ĩmwe rĩ, nĩ mũkũhota ciringi mirioni 20 gwĩtwara thibitarĩ? Mũtingĩhota. Koguo rĩ, mũrĩmi wothe anjĩrĩrie gwĩkĩra PPE. Ũmũthĩ ndĩna gĩkeno ngĩona nĩ tũreheirwo gĩthomo at least gĩa gwĩkinga ũhoro wa mandawa marĩa tũrareherwo. Nĩ ngwenda kũria thirikari itũ na macirika marĩa mothe mekuo, international communities, mũndũ ũngĩhota gũtũteithĩrĩria mũrĩmi ahuhagĩre ndawa ahana ũũ no ti aikaire ta mwanake ũyũ. Nĩ tondũ mwanake ũyũ twĩnake ũmũthĩ, rũciũ ndawa anyua agakorwo nĩ athira. Ngagĩtongoria ũ rũciũ mwathani? Rĩu nĩ meĩtĩte gũthitanga kambuni iria irendia ndawa njũru kũrĩ arĩmi gũkũ makĩinyĩria thirikari kwa kũgondera wĩra-inĩ wao wa kũgitĩra arĩmi na mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngũka Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.